thinking at 25 at 25 mutumia ni agirirwo ni agicemania na itumbi agicemania na hinya wa undrume na sperm cell ni agirirwo ni kuohanda agikona ri itumbi riake ni riega na agikonda na mathina mangi that is na ni mo riu turoka harimo okay tugikinya hau ri ni anyuire P2 na ni destroyire hormonal ni rehire kindu gitagwo hormonal imbalance ni athecirwo macindano ni athire oguo ekirwo koiro ringi koiro ina ndawa macio ni hormonal maundu macio ni muturoiga atiriri mangikorwo mega agikorwo ndwithukitie okay agikorwo ndwi na murimu for example nuragweta murimu no agweta maita meri nurarwarire gonorrhea norahona ona ndunamenya ni gonorrhea tondu urathondekirwo over the counter ni honagwo ni no gekuo korui karokire keru kena miaka iri gatego karetwo broad spectrum gonorrhea, that is multi-drug resistant. Karaigua dawa? Ni karaigua dawa na ni agiri shilingi milioni 1.5 1.5 million. Multi-drug resistant gonorrhea. Wekuo riu no raumire Europe na wekuo guku Kenya kwanja Mombatha. Ni ndirari ningi Mombatha o mihango-ini ya githomo na guthomithia. Na ndirakora kwina a lot of multi-drug resistant gonorrhea. Okay. Haya tuma ha 20 to 28 no ikoragwo a peak ya mutumia. Peak fertility of a woman. No wakirie 28 no gie. No wakinya that. Dore ri at your peak. 30 to 35, 30 to 35 waikuruka mutumia na ikuruka mudrume nake akabatira. Oh God. The irony that is life. Fertility ya mutumia goka 80%. Okay. Ya mudrumeri ikabatira. Yuma 100 goka 110. Agikone araria wega, agikoro kimukora ta kimukoragia horo wa njohi. Sorry dineta andu mikora ndirenda kuga atiriri reduce alcohol. Alcohol any type. Alcohol beer, alcohol wine, alcohol spirits, alcohol. Alcohol traditional brew. Traditional brew yo mugaga ati tujue kana ka muratina. No ge guikurukia sperm count. Okay. No ge gutuma uremo. Na nikagiragiriria matumbi makure wega. Ma mudrume. Meri. Oginya ma mutumia uranywa. Mutumia uranywa ri mutumia amenya ni eguciara ri kana ni kwenda kana ri ni atigane na njohi, ni atigane na wine. Ndungithie utuike no utuku na wine ati karendi wine gatiri uru ati niko asha stop wine, stop cigarettes, nyamu icio ciothe completely. Dawa za kulevya raini yothe wacha. Okay. Hari gitumi kingi kuruta mahu, kuruta abortions. Tanu ni kimera kia hindio kwina kugite thiguku nyingi Kenya. Twaike ikara twehogora ri. No thiguku na thiguku interpretagwo gukomania na mudrume. Riu ri amwe moka makanjuria ta riu ndina client twatinda nake kuma rucini ginya ta thaa 7 ekunjiraga atiriri ndenda unjire atiri kana gakwa ni kau tondu ndakomire na rume 3 muthenya umwe. Oh my goodness. Na ni uhoro wa ma na ni turagwatia muno riri problem yo giuka riri colleges and universities and tertiary colleges twi hau yes but ndui kana ni ndio ngwiciria wakire India he thuthurira imeri ati namba nene ya andu aria mara kuruta ihu ndagitari ndoka ndehia acha nduhititie akiri horo wa ma marutaga ihu ni andu aria atumia aria me kihiko-ini ni ona matikire hau matire category-ini kai mararuta niki mararuta me kihiko-ini tondu one ndati ya murume. Oh okay. Two ndane oka riria areciria atiriri tondu ni kwa associateirwo kurera mwana na utonga ni arenda kugura broti na ni ohanda broti ni kurema ni arenda ngari na ni ohanda na ndehota kureraniria mwana na arere ngari koguo ri atumia acio me ihiko-ini onao ona rume ona ringi mategukira rume yao ekuhanda na tondu ni arirwo wenda agikwirite ndikwenda nda kana akorwo na kuria thiini we ndendaga nda na nderaga murume athi akaruta ihu na koguo no kuruta no gutume wa uremwo ni kugia ciana. What happens riria wa
procure kana waruta nda na thĩinĩ kũhanaga atĩa na kĩrĩa kĩramakirie nĩ rĩrĩ ndagĩtarĩ most of them irarutwo safely tiria cia tuiguaga ira okay nĩ kũrĩ icio irarutwo in an unsafe way no thaa ici nĩ ũgathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ wĩna marũa clinic ũkarutwo tarĩ a miscarriage nĩ atĩa gũthiaga na mbere tareke kurutia hamwe abortion is illegal in Kenya in the constitution of Kenya. Definitely. In the law, in the statutes, it is illegal. But ni mara advocate tukaga atiriri angikorwo in the eyes of a qualified and registered medical practitioner ni ona ndeno ti njega ti viable kana ni ona mwana uria gaciarwa gakorwo ena ulemavu ena wathe okay riu ri ndenda tuone o ni mwana guoko gwakwa kwore uri ni mwana guoko gwakwa kwa mothori ni uterus ya mutumia giki akiri kindu kiamera haha kiamera na giatonya na thiini kiamera giatonyia miri uyu ni mwana ru ni rurira ni umbilical cord ni kinyire haha he placenta yamera na kuu thiini otoria mbembe riu iramerire ni meru na imwe ni ona ni kugethwo iragethwo ciamera ri riu ni kumunya uramunya prematurely ukagutha munya nginya na miri ukamunya nginya na miri na tutiri tu na ni ndakwira na ni gucokerera tondu ni nyona we murutwo mwego na ndikuhe certificate ya nursing assistant ni ere gitande kore kirathi we nursing editor wa munyania ota bebe iramunywo ungirora hau wa munya bebe na imwe muci mumunye bebe itari nginya niru ya kumunywo ri wonaga he haha ri hena mugagasha hena thigiriri hena turuithia rume hena tumenyo ona mende ciho ikure ciumaga na tuindo tungi turathie akiri oguo nda ukimunyire ine wekire kirema koguo mutumia ucio angigeria kugia mwana ringi tondu hene hatikagia mwana hindi ni aguikara haha ri ni urokimunya twiri tutatu tuna na ni kiuria kiega muno woria tondu right now ni marigitari ni keru ga kumunya gakuruta uraruta ni kuga atia kuruta physically ni kuga atia andu amwe mauga flash me na ni manjiraga na ni ndi pro life doctor koguo ndi flashaga no ndirageria kuga atiriri niki we kana ni irondo urekira ni irema kirema ko na urajua uterus ni hothaga is it that absolutely wagithukania riu layers cia uterus exometrium myometrium and endometrium no hagia kirema harocoka ndagitari ucio gukurutaga ri ageriri gukuhe antibiotic cover antifungal cover na antiviral cover tumende turia ri harware tumende turia ri tumita postpartum infection hagiena we guthie na mbere kuruta giko kumiurukaga giko tondu ni hagia na infection yatuga kironda uterus ni atuga ki ujirie twariririe riri niki kiratuma atumia ingi mage kugia ciana riu ri space iria yatigara ri ni anyihanyiha na hau waruta kagiri ningi kanyihanyiha waruta kagiri ningi kanyihanyiha ukona atiriri ungi procure abortion ta 5-6 ri and it doesn't matter kahinda kahitukite kaigana atia tondu he mundu gaga that was in my 20s riu now I'm in my 30s kirema ni kirema na nyenda kwira andu atiriri mundu wothe ri onawe ri ni uri wagia kirema haha ndirona ni uri wagia kirema arumeri aruri ndiraria ri ni mari marua koguo ni mari magia kirema makona ni mabuthaga no mabuthe yonanagia no kugia kirema onagia kuguru ri ona kia mugongo ni kuonania mwiri wakwa ni wakubutha koguo ri ni uterus iri ya butha come on oh god haya iyo ni abortion ndagitari ni kwina thina wa blocked tubes igakorwo ni ira block na ni jukuri na tumia mara block tubes i block awoni urahuthira ruthiomi rwega rwa atumia mara block tondu nio mendaga ku block asa leo mathi bagitari bakerwa atiriri ndurahota kugia ciana tondu fallopian tubes ciaku ni hinganite tucoke tumende okay na tugunyu na mugagasha na thigiriri na ndu iria ci uterus ni tondu ni umunyire
ona kugea na gonorrhea na kugea na syphilis na kugea na chlamydia ri na kugea na mirimu yo yothe STD ri ni gutogota gukoragwo gugika atia Wetogota. na rimwe ona ni gutogota nginya ukaigua ukinunga wikona protozoans ri ukaigua Gardnerellus Trichomonas vaginalis kaigua kindu kiega kinungaga ona mundu ri akua anina thiko ithatu ri akinungaga tunambiriria kubutha it's a good language we gikuyu ndi no akurutire gikuyu nyambiriria kubutha koguo na kuu thiini ni kwambiriria gwika atia kubutha nikio raruta giko nikio raruta mahira koguo ri magathi na ni kundu riri ascending vagina cervix the uterus itself kurathi gugikaga atia wambatite kuma hau ri ni fallopian Tubes. atiri germs ithire ciakurira na guku fallopian tubes ini watogota ri tube ino tondu ni gaceke ngwiraga kaigana riri It's thin, eh? kanyamu gaceke nukona karamu gaka kanyamu karage thiini ri kabaibu kara gakoragwo kena rangi gatingioneka wega niguo uterus fallopian tube ikoragwo ni riu ri germs ciathie ho ciatogotia ciarikia gutogotia ri top na bottom igeka atia ikanyitana that is blocked fallopian tubes gutire kindu gitagwo blocked fallopian tubes kirehage is an infection no ni cian blockagwo ndagitari oh yes they are no ri problem wi wengiri na ni tukumiariria as we proceed twacokereria twambe tukunde tumai wanjira uguo twambe tukunde tumai atheka tu Murari wa Kameme TV twari horo wa kindu gitwo thina wa kugia ciana muno makiria hari atumia kana hari airetu tukiaria na ndagitari Inyathi wa Kibe tukira maundu maria mangicungiriria of course ni njue he mundu tari weka maundu mau mothe nena thina wa kugia ciana tutiriga ni mundu wothe but in this day and age hena maundu mangicungiriria uremwo hota gukorwo ukigia mwana na wakorwo uri thina muno makiria twambe twikirie tukunde tumai no turie ciuria hari thini wa WhatsApp kura mwena wa Facebook twi live ungenda gukorwo giteithika kuri ndagitari namba itu ya WhatsApp iri hau no reke twambe twikirie tucokirie kahinda tukiri kuraihu ndukae guthie haraya Urerorera Kameme TV. Matemo ma mohoro ma baratha ya Kameme TV. Munini wa munene wa borithi Eliud Lagat kweyeheria kuma wafishini niguo kuhekanya uthuthuria uria urathie na mbere wigie gikuo kia Albert Ojwang uria wakwiriire thero-ini cia ceceni ya borithi ya Central. OCS wa ceceni ya Central Samson Talam guikara njera nginyanagia muthi wa gatatu kiumia giki indire igoti rigakinyaniria kana ni akahingirwo kwa ihinda ria thikũ 21 niguo thuthuria ukorwo warikirira. The surveillance system shall be in the custody of the officer commanding station, and the said officer shall be required to ensure that the system is always functioning. Na Minister Ogiteri wa Thiini Kipchumba Murkomen gutamburukia mogaruruku ceceni ciothe cia borithi 1209 umwe wa mogaruruku maya ari gwikirwo gwa kamera cia CCTV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you.
Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ, na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku ũthakaraga na ũkagĩrĩra. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia muthenya waku. Nanie Mobi wa Chege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Atunyitanĩre ithuothe niĩ Maina Kĩhumo. O muthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Tũgagĩcokereria ha thĩinĩ wa Kameme TV nĩ ikereka rĩa homoka tũgĩthiĩ na mbere na ririkana wĩna kĩũrio gĩothe kũrĩ ndagĩtarĩ no ũhote gũkorwo ũgĩtũria, na nĩngenaga mũno rĩrĩa tũgũka haha harĩ ndagĩtarĩ tondũ nĩ gũthomithia tũthomithagia andũ aitũ na mũno makĩria mbeũ njĩthĩ, aciari, tondũ maũndũ nĩ macenjetie mũno makĩria na maũndũ mangĩ tuonaga ta matakoragwo na impact. Ta rĩrĩa waruta nda ũkona ta hihi weheria mwana ũcio ũhoro ũcio wathira, no nĩ maũndũ maingĩ tũkoragwo twanaria ũhoro wa the psychological effect of it, no wakigwa riria ukunyitwo ni STI rimwe wahota gukorwo it's not your fault tondu ni maundu maingi mokaga he andu nyendaga ku assume mundu aigo ni kweyendera mwiri wake maundu mega, na nikio tugaga uguo nigetha ukamenya mwiri waku especially mutumia ni tukomagirwo ni maundu maingi muno taru hormones gukorwo naturally ono tekite undu wokira uguo rucini aka hormones yaku ciugaga I will imbalance ono taciaririe ndagitari ono taciaririe you are a normal human being, no in a month mwiri waku wakorwo ciitikiritio guikara uguo yathike riu wagiciongerera maundu hormone ri yes non tondu nwacigweta ri ona gucemania na nie kuona uguo hiana ri na gucemania na your best friend ri hormone ri ikurukaga yes and we are hormonal beings even on arume dopamine igaikuruka, hormone ya wendo igaikuruka, hormone ya rumene igaikuruka eho akoigwa ni ndikionaga ngaigwa ta ingitahika eho ndagĩtarĩ twĩna kĩũria gĩtikonainie na ũhoro wakwa wa kũgĩa ciana no nĩ gĩgũtũtwara harĩa ndĩrenda tũthiĩ harĩ mũmbĩre wa mũtumia. I'm available. Anatomy. Aroria atĩrĩ, hello, swelling of the vulva when mũritũ-rĩ, is it a serious problem? Ũria ndagĩtarĩ. Rĩu ĩyo nĩ atũtonyia harĩ ũrĩa mũtumia ombĩtwo, tũtarĩrie mũcokerie na ũtũtarĩrie atĩrĩrĩ, anatomy ya mũtumia ũrĩa ĩtariĩ-rĩ no ĩcangĩre ũhoti wake wa kũgĩa ciana. Yes, and especially and in particular these days hari kaundu ngwenda gukwira na ngwenda kwira andu aya uri ukurakario ni arakare tutikahorio ndukuwa undu tutikahorio tondu ni knowledge. Yes, ni undu wa misuse ya family planning na nginya kwao ndirahuthirwo ri riu ri kwina ma family planning pills imwe irakona kanyamu getagwo DES yone na mundu wothe wina thimu smartphone andike D capital D capital E capital S DES riu ndauga ri nguga na githungu diethylstrobestrol na ni ukuona kiugo DS daughters ri ni iritu maraciarwo ni atumia mahuthirite family planning muno DS daughters magakorwo na angĩ mahuthirite ndawa ya kugiria atahike hindi ria ena nda atumia acio maraciarwo na hormonal problem permanent magaciarwo na uterus itari njega, uterus tunini infantile ka uterus gatangigia mwana really ka uterus gatukuna gatagati biquinate uterus inyue mwina thimu ri tarorai DES daughters koguo ri anatomy ukona riri ona thiko ici ri non ona turakiona twana tuingi muno twarume turaciarwo tutaikurukitie testicles iwaru ikaragera na iguru ni DS sons ni undu wa uria ciaria mutumia rather tondu no kihuthira na thia nginya third generation. Oh really?
koguo ri egũtũrageragia kũgĩa mwana na marigitari namo mageragia kũmũhe macromide na matuna ndimũkanagia kũheane ndawa imwe utambĩte gwĩka proper analysis akorwo nĩ arĩ rĩrĩ biquinate uterus kana nĩ arĩ infantile uterus kana tari ũcio arauga atĩrĩrĩ aroria yes swelling of the vulva kana when pregnant aroria kana nĩ thĩna serious ti thĩna serious tondũ wa rĩrĩ Ngai ekaga ũguo arageria gũitĩrĩria irio thumu mbolea okay koguo ti ũndũ ũngĩ wagwo nĩ kũmũmakia unless ena discharge itarĩ njega okay gwĩciria ndekũrikwo ya kũmaka tondũ vulva nĩ swelaga ona wenda mũndũ mũno rĩ vulva nĩ swelaga haya kikinya hau haya koguo hena andũ maraciarwo ciĩga ciao cia ũciari ciĩhotomu reke tuge citarĩ no tingĩhota like your language ciĩhotomu itingĩhota gũkua mwana kĩndũ kĩa mbere kĩu tweta rĩrĩ DS daughters na rĩu kumana na kũhũthĩra family planning kĩndũ kĩrĩa gĩa kerĩ wathiĩ date na mũndũ rũcinĩ rĩ morning after pill haya nĩ wathiĩ ona aciari tarĩu githĩ cukuru itiracokirwo mũciari ũkũnyita kairĩtu gake tondũ nĩ karathiĩ college mĩaka 4 agathecithia cindano ya mĩaka 10 gĩgathiĩ gaikũrũkia estrogen na estrogen ĩno rĩ nĩ ĩrendwo ĩnenehie tũnyondo estrogen ĩno rĩ ĩragiria estrogen ĩno ya gũthwo na cindano rĩ nĩyo ĩnenehagia vagina nĩyo ĩnenehagia cervix nĩyo ĩnenehagia uterus ciĩga ici rĩu cia gũkua cio ciari ciĩga cio ciari koguo mwana athecwo ndawa ĩyo tene ikarega gũkũra ũrĩa ciagĩrĩire absolutely koguo rĩrĩa agakinya nĩ kwenda kũgĩa mwana rĩ ciĩga ici tiakũrire ũrĩa kwagĩrĩire tondũ homoni cio ciari nĩ homoni cio ciari na no cio iratũma nĩ ta rĩrĩ nĩ ta ngia cia ngari gear number 1 gear number 2 gear number 3 nginya gear number 6 ũngĩhatithia ngari yaku gear number reverse gear ĩgũthiĩ cokete na reverse gear ona ndĩga start ũgagĩthiĩ nako na gũcoka na thutha kũrĩa atumia kũrĩa aciari mathiaga magathecithia ciana cindano ya kũreverse tondũ nĩ ũtumio family planning nĩ kũreverse ũtumia na ndiramĩhũra na ũru no ndĩrenda atĩrĩrĩ ũmĩ understand ndagĩtarĩ it's such nĩ ĩkoragwo nĩ ta makinya ndaci-inĩ tondũ wa rĩrĩ na nĩ igũcokagia handũ ngaiga atĩrĩrĩ kaingĩ atumia aingĩ matie okay nĩ kũrĩ family spacing na family planning absolutely spacing ya moiga tũkũgĩa kana gakerĩ thutha wa gaka kambere gakinya na mwĩ hamwe mũraruta wĩra hamwe as a family amwe makĩhenanagia anatakĩraga mũthuri wake nĩguo ndĩiga atĩrĩrĩ rĩu rĩ tũgwĩka atĩa tondũ wa rĩ either andũ maikare ũguo ma abstain no rĩu wĩ kĩhiko-inĩ rĩ ndũngĩikara ũguo aya mbeca mĩkunde na nĩugire atĩ he mũndũ ũmunyaga tondũ nĩagĩa na ndagĩte degree kana ndagĩte ngari I don't advocate for that but we are living in very economic hard times reke ĩkwatĩrĩrĩ no ndagĩtarĩ na nĩugire ũguo oiga atĩ tirĩ mwana ũkagara but reke ngwĩre many people we have ona rĩu twĩna mathĩna nĩ poverty thĩna ũrĩa twarĩrwo thĩna wahuaga mĩrũri ndagĩtarĩ thĩna warĩ mũru nĩma nĩ twakũrire but koguo ndiũĩ ũrĩa tũgwĩka ũru nĩ kũnyitithania rĩrĩ I don't know kũnyitithania spirituality na kũnyitithania na ũngai na biology na richness kwĩna kaũndũ na andũ arĩa tũra address tondũ ndigwĩciria he mũndũ ndagĩtarĩ ũrutaga ihu from a point of akĩenda kwananga mwĩrĩ wake mũndũ wothe akoragwo na ndĩambĩrĩrie na kũrĩa nonsense ndĩambĩrĩrie na kũrĩa akĩenda ũhoro ũcio maikare thĩ na ndagĩtarĩ na inyuĩ marĩgĩtarĩ na inyuĩ mwĩtĩkĩre gũconsultwo mũikare thĩ na ndagĩtarĩ on a topic just like a medical topic ũrie ndagĩtarĩ atĩrĩ ndoka ũhe rĩrĩ the best method for me personally not gwĩciria atĩ nĩ kũrĩ standard one fits all gũtirĩ standard atĩ method ya family planning nĩ mũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ nake ndagĩtarĩ akorwo ena ujuzi ena ũgĩ ũcio tuoka ũtũthurĩre family planning no tuonie what is family what is a pill what is the side effect what are the side effects kũrĩ igũtũma kĩmũndũ kĩnore kũrĩ kũgĩa varicose veins kũrĩ kĩngĩ rĩu rĩ ũrorwo nginya ũrorwo na harĩ kaũndũ I usually say ndagĩtarĩ na ndĩiga atĩ mũrigo mũnene ũtigĩirwo atumia
Nĩ ũhoro wa ma. Muthenya ũrĩa tũkonio family planning for men tigaru ũguo tigairie koragwo mũtendaga kũigua atĩ mũndũ no ekwo. No nekwo mũkiha. No ũrengwo mũkiha mũndũ mũrenge niĩ tu wakwa. Mũthũkaga mũno. Ati gaka gakwa. Niĩ muthenya ũrĩa ũgatura ya arũme. Ĩkuo mbũrũgũtũ ĩ. Nĩ kũrĩ. Ni mũndũ atugaga kĩgege. Tondũ ithuĩ tumia tũtigĩaga na side effects ndagĩtarĩ. Cianyuire tũricacaga rĩ mahĩtia monekaga marĩ rĩ. Very few women, even the gynecologist women, do not do research on male family planning. Tende etagwo birth control. Kwende etagwo birth control. Icenjagio tondũ nĩ is a very new science. Anyway, haya, nĩtũcoke. Tũiga ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo anatomy ũrĩa he andũ maraciarwo ciĩga ciao citarĩ na ũhoti. Twaria ũhoro wa mĩrimũ, STIs, STDs, mĩrimũ ĩyo yothe. Nĩ twaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo abortion, no icongere. Family planning nĩ ũndũ wa kũrehe hormonal imbalance. Hormonal imbalance. Thiĩ rĩrĩ. Yes. Number 1, endometriosis. Ucoke ũthiĩ endometritis, ucoke ũthiĩ cysts. Nyamũ ici iretwo cysts nĩ ndũ. Endometriosis and metritis. They are two different. Very different. Okay. Tuge atiriri. Twambĩrĩrie na hara mũico. Cysts. Yes. Andũ aingĩ mena cyst. Andũ aingĩ mena cyst. Na yageria gwĩkwo. Nĩyo PCOS. Kana yo nĩ tofauti. PCOS. Okay. Polycystic ovarian syndrome. Yes. Itumaga mutumia age mwana. Nĩyo cyst na PCOS nĩ the same. Nĩ ũndũ ũmwe. Nĩ the same, eh? Polycystic nĩ kũrĩa ciaingĩha. Okay. Ovarian Ci ovarini. Okay. Cysts. Okay. Na nĩ syndrome. Tondũ ũka na maũndũ maingĩ. Okay. Sorry. Okay. Yambagĩrĩria the worst case scenario no ĩtũme mutumia agĩe tũteru. Yes. Ona nĩ maragĩa tũteru twĩrĩ tũtatũ. Second, nĩagĩa na thĩna mũno mũingĩ mũno hĩndĩ ya periods, nĩ aturagwo mũno. Third, nĩ ekũremwo nĩ kũgĩa kana. Nĩ mesaga completely ikames. A lot of weight gain. Nĩ makoragwo na weight. In fact, yathiĩ kũrorwo mũno nĩ andũ arĩa mareka research maramĩkora rĩrĩ. Ĩrathiĩ kahana ta ĩciaranaga na mũrimũ wa cukari. Ona tũgĩthondekanaga na rĩmwe na ndawa cia danona. Exactly. Metformin. Koguo rĩ nĩ wega gũcekwo kũhũrũka o kabica tu gakauga atĩrĩrĩ. Focus on the polycystic ovarian syndrome. Focus on the cyst. Cyst nĩ rĩrĩ. Nĩ itumbĩ. Cyst. Kana twaire kiugo cyst generally nĩ kĩndũ gĩothe karoruha ke mwĩrĩ. Cyst ona nĩ gĩaga higo-inĩ, cyst nĩ gĩaga nyondo-inĩ, cyst nĩ karoruha. Tarĩa mũndũ ekũgĩa na blister haha rĩ is a cyst. Torĩa ũhĩaga hatigwo na kĩmaĩ. Kĩmaĩ kĩu nĩ cyst. Karoruha kau nĩko cyst. Rĩu rĩ itumbĩ nĩ rĩkũrire. Na nĩ kwenda njokerio nĩ atumia. Itumbĩ nĩ rĩkũrire. Tũrie. Nĩ rĩtuĩkire rĩa kũrekio. Ĩtagwo ovulation. Yes. Rĩkirie kuma. Yes. Ũkanyua family planning. Itumbĩ rĩu rĩthiaga kũ? Tondũ riuma ho. Na rĩtina fertilizwo. Na rĩtinagwa. That is a cyst. Nĩ kũroruha rĩroruhaga na karĩa kamuoyo gagakua. The family planning destroyaga itumbĩ rĩu. Family planning ĩkũ store mũno. Tiwe kĩrũgamagia. Tio tũranyitania rĩrĩ. Unyuire ka morning after pill within 72 hours nigetha itumbĩ rĩrĩa rĩtigatuĩke mwana, nigetha rĩtigacarĩke. Na rĩacarĩka rĩatuĩka tarĩ gũtuĩka mwana rĩũragwo. Haiya. Tuĩka nĩ tũraiguana. Kana ona mũndũ nĩ agĩire nĩ rĩrũgire. He corpus luteum nĩ gĩcere gĩkorogoca kũrĩa itumbĩ rĩrĩ riumaga rĩ gĩkarega gũkua nĩ ũndũ wa hormonal imbalance. Kĩngĩrega gũthira rĩ ta rĩu ngũkũ ciarĩkia gũcarĩkia rĩ. Makorogoca macio mathiaga kũ? Gĩkorogoca kĩu no kĩrege gũkua kwanja kũgĩkorwo kũrarĩ na gacui kũu thĩinĩ. Gacui kararĩ thĩinĩ wa gĩkorogoca kĩa ngũkũ rĩ. Na gatina carĩka rĩ, gatina rũga rĩ. Is a cyst. Ngai. Nĩ itumbĩ. Riuma ikũrũ. Riuma na kamuoyo. Rĩtinarekio nĩ ũndũ wa gĩtũmi. Ngũkũ ĩngĩthiĩ kũrekia rĩ. Nonsense. Ngũkũ yanyu ĩngĩthiĩ kũrekia na nĩragera hana thiaga ĩkĩnegenaga. Ndathi kũrekia. Ũmĩhahũrũhe rĩ.
kana hinga karima karia tonyagira ri ni kana umikirire mai mahehu ri itumbĩ rĩcokaga na nda rĩtuĩkaga kĩ rĩtuĩkaga cyst na rĩu rĩ kwĩ marĩgĩtarĩ na nĩngũmũtonyerera na mũkanyendaga tondũ wa rĩrĩ nĩ wega gũthomithagia andũ aya nĩ na wendo macoka mageka ũguo ĩ auga no tũgũthĩnjire tũrute cyst ukahana ta cyst tarĩ kĩhiga kĩna kũu apana ti kĩhiga kĩna kũu mwĩrĩ no irutwo ĩtegũthĩnjwo this is not even cancerous no nĩ tũkũrĩ kĩndũ twĩtaga laparoscopic gĩtutugĩre nĩ karoruga ũkaruta karoruga gaka rĩ ũngĩthiĩ ũtonyie gacindano karĩa gathecaga andũ rĩ tonyie cui nĩ ũkũruta ũgwĩtũrĩkia maĩ macio maitĩke laparoscopic or ũtegũtinda ũgĩatũranga cyst ti kĩhiga cyst ti kĩmũrimũ cyst ti cancer tũikũrũkarũke tũcoke na thutha na nĩ yũkaga nginya mũndũ atanyuĩte ndawa cia family absolutely njugire ona nĩ nyitanaga in a family that has diabetes nĩtuonaga preference nĩtũkoragwo na tũirĩtu tũmwe rĩu na kairĩtu kamwe ka mĩaka 18 na kena cysts koguo to family there are very many causes of cysts signs and symptoms twauga nĩ gũthata kwaga gũciara na nĩho nonsi cianjũririe number 2 nĩ gũturagwo nĩ nda yake ya kahinda number 3 kũgĩa tũteru kũgĩa rĩrĩ no kaiuga mũndũ mũirĩtu ũyũ rĩ nĩacokete kũraramata mũndũrũme koguo rĩ na cyst nĩ tigĩre kuoerwo mathanwa cyst marĩgĩtarĩ tigai gũtemanga andũ na nĩ ndigithagwo ĩgathira tondũ sometimes nyonaga tarĩu andũ amenao na marĩtie ũhoro wayo rĩ like nderu icio rĩ they always ikaraga cikaraga igakũra tũcaragia homoni nĩ hormone tũcininaga na homoni ndũngĩhota mũndũ arĩ kũgĩa polycystic ovarian syndrome rĩ is a syndrome nĩ kĩũndũ tugaga AIDS is a syndrome mũrimũ ũyũ ũgĩũka ũgĩthira ũyũ ũgoka ũyũ ũgĩũka rĩu nacio cyst noguo ihiana no cyst ti cancer na cyst niĩ ona ndanona atumia aingĩ mũno ndanathondeka mena cyst na magaciara marĩ ona cyst na makamĩtiga hau haya tũtarĩrie nĩ tũtigĩtĩre kanini ũtiganu wa endometriosis na ĩwengĩ nĩ endometriosis nĩ njũĩ rĩu ĩyo tũthathaũrĩre mũtiganu arĩa matoĩ wa cierĩ yes tũkuĩte ũhoro wa rĩrĩ nĩ wekĩra kana nĩ wareherwo mũrimũ nĩ mũthuri waku kana mĩrimũ these days ĩkoragwo mĩingĩ ĩyo kana nĩ weigĩrĩra tissue paper ina mĩrimũ nĩ ndwaga na tissue paper na ũrĩa mũthiaga kwĩgiria ũkegiria ũguo karuta gĩko kĩa na thutha ũkarehe na gũkũ mbere should be from front gũcoka na thutha nĩ ti practical koguo tissue paper ndiciaprovaga mũno nyendaga mũhũthĩre tũkuo na cũcũ matakĩhũthagĩra na matiarwaraga aigua maciarire twana tũingĩ ta kenda cũcũ witũ arĩ na 13 ndĩronia andũ angĩ we always water is always the best ũngĩhota gwĩthamba well and good but you see not all the time ũkũhota gũkorwo ĩgũkua ibeti ici mũthia nacio tũikie cuba cia maĩ aca tũtambaga tũigũ wipes mũhota gũkua wipes nĩkĩ na mũtigĩta hena wipes na infection ndagĩtarĩ tondũ nacio ndũ ona tiga infection ona gũthũkia pH yes koguo rĩ ũtangĩoya vest ici citũ utinangia wigiragia ndakwĩra mathĩna maya twĩna maratumia nĩ maingĩ mũno but maybe maĩ but now you can imagine that gũkũ rĩ ũngĩkarĩkia nĩ warĩkia wambe ũrute reke ngũhe rũgano ona ũngĩkorwo ũkĩhata haha ĩ woywo nĩ staphylococcus kana woywo nĩ rũkũngũ rũmbũke na rũthiĩ na rũkũrwarie koguo arũme na inyuĩ atumia tũguo nĩ gũikara ũguo hingo ciothe ndũngĩhota kwavoid ona ũngĩona matatũ-inĩ ũikarĩte matatũ kana wetereire ngari nĩkĩo andũ marerwo mekĩre nguo cia thĩinĩ ona nguo cia thĩinĩ itininaga back ndũngĩhota protect at least nĩ gũkũgitĩra rĩ tondũ imagine ũikarire gĩtĩ kĩa matatũ ndũrĩ na gĩkunĩko kĩa ĩtagwo gũikara komando tũcoke endometriosis ndagĩtarĩ rĩu rĩ ĩyo nĩ endometritis germs ciathiĩ metritis germs ya gonorrhea germs ya chlamydia germs ya Trichomonas vaginalis ya Gardnerella germs ya Staphylococcus ciathiĩ ciarwaria ciatogotia tũhũthĩre kiugo gũtogotia ciarwaria na thĩinĩ kuma cervix kwamba that is endometritis endometritis arĩ kĩũria ngwenda kũũria rĩrĩa mũkũgĩa thakame ya mweri rĩ ĩnyitagĩrĩra kĩ-inĩ
kunyitirira ku tondu icoka ikauma itumakoya ri thakame ya mweri mai itumakoya kana ga stream imwe kauma igana ngirathi ino amwe mauma kanini gukuringana ona mundu mweri mwe nauma tutata na rimwe kauma nyingi ikoragwo inyitiriire hana ku iguru nigetha ucoke itike ile tikori tumbere turikaga what is usually that ikoragwo inyitiriire guku endometrium-ini thingo-ini thingo-ini koguo kuhiana ta kwirita gwitu zip onaga zip ya nguo thingo-ini ciaku ri kwina tu zip twa kuhata ki thakame iria riri tene ri ngirigaca meraga andu muteme mitaro nigetha mwaita thumu na mwekira na tiri wanyu ndugathie koguo ri ni kuri tu zip no na rubira mwana ndayaga waga kuhanda ri tondu gutire kindu kirakihariri igaitika okay iyo nio endometriosis no walls icio no ikure kundu kungi absolutely ndanacikorera ikurite mahuri-ini ndanacikorera ikurite mutura-ini ndanacikorera ikurite ovary-ini ndanacikorera nginya mani-ini when the endometrial tissue zip turia tunyitaga thakame endometrium-ini endometrium na thiini the inner lining of the uterus ni endometrium zip tunyitaga thakame nigetha yeterere mwana ri tugataruka tukauma tugathie uterus tugathie na kuria ovary-ini tugathie fallopian tubes na tuhingaga fallopian tube twenyewe tugathie nginya mutura-ini tugathie mani-ini tugathie mahuri-ini that is endometriosis ndagitari uri giathena nie ringi tondu maundu ma matingi hinya ni ngugubatara na mothe nimo matumaga mundu age kuona nda na no nginya marigitari mwike uguo mutige over the counter prescribing niguo ona inyuma pharmacist kuikagiria andu tatharithere mende mukamaikiria clomid ri you are doing a mistake mahe namba ndagitari tukirikie mahe namba 0722 534444 mukanyandikira SMS tafadhali mukanyandikagira SMS tondingihota guthondekana na thimu ni ngatho asanteni sana thank you muciarane muno pio ni magerie ucio ni mundu gwitwo ndagitari Nyambi wa Kibe agikitwarithia ciĩgiĩ ũhoti wa kana kũremwo nĩ kũgĩa ciana maũndũ mangĩrehe tukorwo tũgĩkinyũkia ikereka rĩu rĩngĩ nĩgetha nengerie gathoni nĩ mũndũ gwĩtwo Kimani wa Ngũnjiri Mwaro matukinyũkia ikereka rĩa mohoro na bado tũrĩ na baratha ya kĩndũ gĩgwĩtwo kameme koguo niĩ njĩtagwo Nonsizi Mware wa Ng'ethe tũrĩa gĩathĩ mũthenya wa rũciũ cihanda thaa 11 ngatho nĩwe gũtithania naniĩ gĩa na hwaĩ-inĩ mwega ikereka rĩa mohoro ndũkae kũnyegenyũra mũtambo. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Gĩcunjĩ kĩa 40 harĩ igana gĩa bũrũri wa Kenya gĩkoragwo kĩgũmĩirwo nĩ ũmũ nĩ wagi wa mbura ya kũigana makĩria rũgongo rwa bũrũri kũrĩa aikari nĩ arĩithia a mahiũ. Hĩndĩ ya ng'aragu na wagi wa mbura aikari gũkũ makoragwo magĩtara hathara nĩ ikuũ cia ũtonga wao, ũndũ ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ ũthiĩte na mbere na gwakĩrĩria nĩ ũcenjia wa rĩera. Northern Kenya is quite degraded. We have 70% of the land degraded, and the main driver of degradation is the persistent drought, poor land management, and also the invasive species that are really affecting the landscape. Paul Sosaita kuma kaunti ya Laikipia nĩ acakaĩte nĩ gũtherema kwa werũ ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ mĩtugo ya mũndũ ya ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie. I was born here in around 1991. This is when this gully started forming, and it's because of the climate change. We're losing trees, you're losing vegetation cover, and because of long droughts. As a result of this, the gullies are, there is a lot of runoff and gullies are formed. Na nĩ wĩingĩ wa mahiũ Sosaita oigĩte mĩmera ĩthiĩte na mbere na gũkundera na gũtiga mĩgũnda ĩrĩ ũtheri na rĩrĩa kwaura, mũiyũro wa maĩ ũgakua tĩri na gũtiga mĩkuru mĩriku. It affects the livestock because livestock graze here. This is a grazing area, and it's affect the livestock. Even the livestock, just fall into it, like the small shows, even the cows, the camels. When a camel falls in this gully, definitely it dies. Na nĩguo kũhukia thĩna ũyũ aikari na anyiti itemi nĩ maiyũkĩtie ũhandi wa nyeki na njĩra ya mwanya kũgitĩra tĩri gũkuo nĩ maĩ rĩrĩa mbura yathanda na tore Samson Kuraru aratarĩria. Receding,
Women are planting seeds, grass seeds, through the semicircular band approach, and they harvest the seeds to ensure that they spread to other areas which are degraded. So as part of our motivation effort, we want to support these women through giving them some motivation with stipend, just to give them a motivation to continue with the work. We have almost 42 to 43 NRT conservancies implementing the rangeland program. That includes grazing planning, but we have also a few of them doing the grass plot, because it's a new thing. It was a new thing that we started last year, and it started with women involvement in rangeland. Nyeki ĩno ningĩ ĩtuĩkĩte kĩguni kũrĩ atumia arĩa maiyũkĩtie wendia wa mbegũ cia nyeki kwĩyonera ũboco wa oro mũthenya. Tulikaa tu tukaona vile watoto wetu waliumia huko wakipeleka ng'ombe misituni. Sasa wakati ya Jilali wengi walipata kuuliwa kule, na sasa tukaona hiyo afadhali tuonelee tutengeneze shamba yetu itaweza kutusaidia kwa kutoa nyasi, na pia ile manjao kidogo kidogo tunakata tunapelekea ili waweze kukaa sasa baadaye kwenda tena kufanya huko. Mirani nayo gĩkũngũiya nĩ kũgacĩra kwa mĩgũnda ĩrĩa marĩithagĩria mahiũ mao. Tulikuwa hata sisi tukiwa hapa Isona na sisi tulikuwa tu tunashunga hapa wanyama wetu wasini wasikuje kula hiyo nyasi, ndio itokeleze na ingie tena zaidi kenye tulikuwa tumeweka. Tuone kwa wenyewe. Tunaishi hapa tu kama tuko na nyasi yetu. Hakuna mahali tunamia kwenda. Tuko ile hii tu. Ũgwati ũngĩ ũgũmĩire aikari gũkũ nĩ gũtherema kwa mũmera wa cactus. Peter Kilesi kuma rũriĩ rwa Naibunga oigĩte makĩria ma ĩka 12,000 nĩ cihumbĩrĩtwo nĩ mũmera ũyũ. Puntia was introduced here in the colonial time as an ornamental plant, but later it actually turned to be an invasive plant that really encroached our land, and it has taken up to 70% of the rangeland or the area that we graze. Imekuja kuathiri mang'ombe na mambusi na hata mangamia, sababu wakati ya Jilali, wakati hakuna nyasi, ng'ombe huwa inakula hii matunda. Inaathiri sana midomo na inaingia kwa macho na kipofu, na once ikikula mdomo inafura, inakuwa na finonda, so haiwezi kukula tena. So mnyama inapofika mpaka inakufa. Nĩguo kũhũrana naguo atumia nĩ maiyũkĩtie wĩigĩrĩrĩki wa gũkũria tũtambi mũthemba wa cochinelle nyũmba-inĩ ya greenhouse ta ũrĩa Jane Kipish aratarĩria. We came together and initiated a biological control method where we use the cochinelle bag to control the plant. The cochinelle bag feed primarily on the Opuntia stricta, where it sucks the sap of the plant. Once the sap of the plant has been sucked off, the plant eventually dies. Hii kasi ya Opuntia huwa tunafanya mwisho ya mwezi, tunaweka hii dudu cochinelle kwa mabuckets, inakaa wiki 3